Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tugathoma tukeruta tukaina tukahoyanira na tukona Ngai agitwikira hinya ona agituyuririria kuria tungikorwo tutingiarirwo tha cia Ngai wega wake no tigi wake no itutongoretie na guoko gwake kuri hinya gugatutongoria na tugakinya hau twakinya muthenya wa umuthi uria tungiuga no tugire mwathani Ngai witu ritwa riaku rirogocwo. Amen. Muthi tukorwo tukiaria horo igie kihitho cia uhotani ni maundu mariku Ngai atuhete na tungituika akumeka thini wa miturire itu ni turionaga uhotani thini wa bara citu cia kiroho. Iyo niyo koretwo topic itu muthi ndira tunyitanire na Elijah Murugami ni turainite rwimbo rwake muthenya ungi na no tukorwo inakinya muthenya wa umuthi rwimbo rwega muno rwiragwo twetere Ngai tuteguthethuka tondu ni ahingagia ki ni ahingagia irikaniro na ndira mane tukurathimwo na tumiririo tukinyitanira twi hamwe muthenya wa umuthi etagirira Ngai uteguthethuka tondu wake Ngai akihingagia irikaniro irandio ciakwa itwere nawe akagisuna roho magituikaga teguthethuka tutuene muiria wa irekaniro na uira muiganu hatari ngaja arikanire nake na niairie etagirira Ngai uteguthethuka akihingagia irikaniro aiganie gwikondu Ngai niawikaga. Amen. Ina kiriro kinene yana tukirikanira kigiana kiriko ni akadathima aria atigaire no twetereire agirira Ngai uteguthethuka we ni muikia wa irekaniro na uira muiganu hatari ngaja arikanire nake na niaikirie ndari hatikaine tukirikanira na niahingirie niho ngimwita muthenya umwe na atuike wa kuhingia mwathani urogocwo Igukorino ina mama megukinya mwiso Arikanire etagirira Ngai uteguthethuka tondu we ni muikia wa irekaniro na uira muiganu hatari ngaja arikanire nake na niaikirie. Amen. Etagirira Ngai uteguthethuka tondu Ngai ni muhikia wake wa irekaniro. Rwimbo rwega muno turainithio ni our late brother Elijah Murugami. No nyimbo ciake no iraturathima reke ngwire ona mundu athiete wega uria weka no kurumagirira na niturakigoca Ngai ni undu wa kirathimo kiria kiari our brother. Hitho cia uhotani iyo ni ukoretwo topic itu ni maundu mariku tungika thini wa miturire itu na tuone Ngai agituhotanira. Nituonire made tukiona uhoro wigie ku praise Ngai kana uhoro wigie kugoca Ngai. That has been that is a strategy na githungu tukao kiri uhoro wigie strategy to spiritual warfare. Nitwarorire about the whole armor of God indo iria Ngai atuhete cia bara no tukiuga tungiaga kumenya uria tungiapply indo icio no ciage gututeithia na nikio tukoretwo tukirora ni strategy iriko cithini wa kiugo kia Ngai tungihuthira na nigetha tutuike akuhotana tukirora uhoro wigie kugoca Ngai athamaki aria mahotanaga bara makirotiga gutwara andu makarowe thie naini na wone Ngai agikuhotanira ira twarora uhoro wigie thanksgiving uhoro wigie gucokeria Ngai ngatho tondu rio cokagia ngatho athondekaga highway iria Ngai angihuthira nigetha ukia murathime. That is another strategy. No muthira trole strategy ungihuthira nigetha urehe Ngai into your situation. Nera rigana ruburu twaina rwa Elijah Murugami tondu mandiko maigaga ati Ngai ni Ngai wa kirikaniro
Ini ndamenya no ikirikaniro kiria gikuru kiria Ngai akirikanira na Ibrahimu gigukagikirinio na Musa na macio mothe na no ikirikaniro kieru ona ndiramenya ni uria giathe kia Mwathani the New Testament than the New Covenant no riu iyo ndireheria the fact that Ngai witu no Ngai wa irikaniro na ni kuri andu aingi muno tuthomaga thiini wa mandiko mari hatika-ini kana mari handu haceke toguo Elija murugamie kugaga ati hindi ari na thina muno na kiriro kinene reke ngwire ni kuri andu mari handu haceke na makigeria no magikinya handu makimenya ati Ngai uyu tuhoyaga ni Ngai wa irikaniro na ni ngumuhutia na njira ya kirikaniro etagwo the Covenant God. Indirakirikana jamaa etagwo Jakubu matiekihitania na muratawe kana muru wa nyina wetagwo Esau na niguo akinya handu no nginyore na agikinya handu tondu Esau neciragia kinya kumuraga akiura na kuria thiaga kwari kundu kuraihu na hindi mwakomete handu hetagwo Betheli utuku na stress nyingi muno ndari na muringeti ndari na piro kana ki no kaeho kamuhuraga akiririkana ni kuri Ngai wa kirikaniro. Riria ukirire rucine mandiko maigaga akiiga mwihitwa kana akiiga kirikaniro akiuga Mwathani ungindora thabari no ndirathi no kandeithia no thome horo cio thiini wa Genesis 28 no kandeithia gucoka kuri baba ndina thayu we ni ugatuika Ngai wakwa na kiria giothe ukahea ni ngakurutira gicunji gia 10 tithe na toguo ni hagatuika nyumba yaku akiiga mwihitwa tondu ni amenyire Ngai ari Ngai wa kirikaniro. Let me tell you, Jacob had nothing to lose. Todule, he was at his lowest. Dari na ki kana na ki no akiririkana ati ni kuri Ngai wa kirikaniro na akimuhutia kana akimukinyira akimukaira na njira ya kirikaniro. No ngithoma mandiko so many years later arikia kwa Labani Ngai okire na kigo kiu akimwira nie Ngai wa Betheli haria waitiririe higa maguta no kihe mwehitwa giukire ucoke uria wanjirire no uririkane Hana aturaga hoyaga nyururagio ndari na mwana ndari na ki agikinya handu akira Mwathani nguturo ni ndiramenya ni ngeretie no ru ni ndoka mbere yaku Mwathani ungikahe mwana ndire ona ni ngeretie no ndire mwana no ungikahe mwana ngagucokeria ature nyumba-ini yaku na ndiramenya ruburu ni turui ngagucokeria atuika wa gugutungata thiini wa nyumba yaku akiririkana ni kuri Ngai wa kirikaniro ni kuri Ngai ungirwo ndu ati Mwathani ni ngeka na tondu haria hatari kioneki andu ni guthira mathiraga makigia na kioneti Mwathani ungikahe mwana ni ngagucokeria nake Ngai no ni mwana wa njira ina ni ukanjokeria na ni uramenya ndiretha mundu gituika munabii Israeli sawa kioe nake Hana gicokia gituika wa kuhingia muhitwo wake. My brother, my sister, ni hakinyaga handu thiini wa miturire itu na no nyende unyite wega muno ndiraiga tuturedi na Ngai no Ngai ni igaga ni Ngai wa kirikaniro ukinye handu ire Mwathani nduraga jagaga guku nie mandire ndagia wira Mwathani ungikanda thima na ningite na andu wabici magoka makaruta wira mwire tubani ukakijira ni nderite Ngai riri ukahe wira Mwathani ni mushara wako wa mbere ni ngakunengere mushara ucio wothe nengere kanyandika ceki ne ana kundu kuna tondu ni ahete Ngai mwihitwo ukera Mwathani ungikahe wira ni ngekondu muna Mwathani ndire muthuri na ndire mutumia ningira kiama muthenya umwe undu muna na mundu muna geka ni ngeka uguo ndirikanaga ndi munini riria ndakuraga tondu nie ndikireretwo na thina yari taito riria ndakuraga na ndirarikana hindi imwe ngirima mabuti ngirerera Ngai kira Mwathani ungikanda thima muthenya mwe undeithie nyone ngari gitwaro tairia ndaraga ngari para igitwaro ungikanda thima ni ngeka undu muna na reke ngwire so many years later na ndirarikana ndari tondu na hindi Ngai ni andathimite na gakari na kangi Ngai akindirikania ririkana biceria haria ndari maga Ngai akimirehe akijaririkana uria wanjirire thi uhingie uria wanjirire na ngituika wa kuhingia muhitwo uria nderete Ngai ni ngahingia. Mandiko maraiga atiri thoni buku ria Thaburi 50 muraini wa 14 na 15 15 raiga ati rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho ucio ni turaririo horo waguo muthenya wa ira na uhingagirie uria wi iguru muno mihitwa yaku na ungayagire muthenya wa minyamaro
na nindiri kuhonokagia nawe ugocage. Ngai nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ na ndũramenya gũgũthiĩ atĩa, when you are down, as long as nĩũramenya mũhĩtwa ũrĩa ũkũhe Ngai nĩ ũkaũhingia, niwe gũthiĩ mbere ya Ngai. No ririkane nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, mwĩre Mwathani ndirĩ kĩndũ, ũngĩndeithia no ũndũ mũna, ũngĩndeithia ciana ciakwa igakinya haha, ũngĩndeithia ngegĩra mwana, ũngĩndeithia ũndũ mũna ũkahanĩka, Ngai nĩngeka ũndũ mũna. Na reke ngwĩre Ngai nĩatuĩkaga wa kũhingia ũguo. Na noguo Jefitha ekire rĩrĩa erirwo nĩ Ngai athiĩ akorwo barakĩra Mwathani, andũ aya mena hinya mũno, andũ aya ndirona ta ingĩmahota, no ũngĩndeithia uhe ũhotani, kĩrĩa gĩkandũnga ngiuma bara ndino hotani nĩngakũnengere. Noguo gwĩkire. Nĩ hore mũthenya wa ũmũthĩ, and you have ndũrĩ kĩndũ, no wĩre Mwathani ũngĩkandathima nĩngeka ũndũ mũna, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ngai nĩahingagia maũndũ marĩa twamũkaĩra na marĩa twamwĩra atuĩke wa gũtũhingĩria. Njĩraga andũ harĩa hatarĩ na kĩoneki, andũ nĩ gũthira mathiraga. No wĩkĩre kĩoneki mbere yaku atĩ Mwathani ndirĩ ho, no ũngĩkandeithia mũthenya ũmwe ngarũgama ũhiki-inĩ wa ciana ciakwa na nyone ũhotani wao, nĩngeka ũndũ mũna. Na harĩ korwo weka ũguo, reach out to God, ũrekĩra kĩoneki mbere yaku, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩakamake sure mũthenya ũmwe nĩ wakinya hau na nĩ weka ũndũ ũcio. Tũcokerere Elijah mũrũgami na rwĩmbo rwitũ, etagĩrĩra Ngai ũtegethethũka, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa irĩkanĩro. Ngai angĩrogocwo na rĩtwa rĩake rĩrotĩo. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ ngĩrogocwo, wega waku nĩ mũnene atĩa, no tugi waku nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Gũkũmenyithia mũgĩkarĩkanĩra na Ngai ũndũ, ndũkanagĩe na nganja ona ikaratia. Ndaceragĩrwo hietagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka, tondũ we nĩ mũhingia wa irĩkanĩro, na ũira mũiganu hatarĩ nganja, twarĩkanĩire nake na nĩahingirie. Etagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũtangĩrĩkanĩra nake kaũndũ kana ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Woni ũrĩa Ngai witũ angĩka. Hallelujah. Yone aigura emu nimwĩhokeku, erikana nĩahingirie. Etagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka, tondũ we nĩ mũhingia wa irĩkanĩro, na ũira mũiganu hatarĩ nganja, twarĩkanĩire nake na nĩahingirie. Amen. Etagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka. Ngai etagwo the covenant God. He is a covenant keeping God. Naugire atĩ niĩ njigaga kĩĩranĩro gĩakwa, I keep my covenant up to 1,000 generation. Nĩ ha ũngĩkinyĩra Ngai by way of a covenant today. Na wĩre Mwathani ũngĩnjĩkĩra ũndũ mũna nĩngeka. Karathi Harun, hallelujah. Ngai akũrathime. Nĩ ndona message yaku mwena Eunice Gavera, andũ mũthĩ maraugo hallelujah. Amen. My sister, Ngai akũrathime. Yes, na Jane David, ndona message yaku. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana na mwenani, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera, ũririkanage ũkĩhoya na ũkĩmatha Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Reke tũhoye na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai wa kĩrĩkanĩro, tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, na rĩrĩa watwĩrĩra ũndũ we nĩ ũhingagia. Na twĩna ũira thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũhoro wĩgiĩ andũ mokire kũrĩ we, na Mwathani makĩiga mwĩhĩtwa na makĩiga kĩrĩkanĩro nawe, na Mwathani nĩ wahingirie. Rĩrĩa Jakubu akũhoire thĩ mũno atĩ ũngĩkamũririkana na ũmũrathime nĩũgatuĩka Ngai wake, nĩ wamũririkanire thiaga gwakĩre kĩgongona. Noguo no gwekire, tondũ wĩ Ngai ũcokagia mahoya maitũ rĩrĩa twakinya mũico witũ. Rĩrĩa Hana akinyĩte mũico wake na akĩiga mwĩhĩtwa nawe atĩ ũngĩmũteithia akagĩa mwana nĩagagũcokeria, Mwathani noguo wekire. Na ndwahũthĩrire mwana ũcio ta ciana iria ingĩ, wamũtuire mũnabii thĩinĩ wa nyũmba ya andũ aku Isiraeli. Ndaririkana my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ harĩ maũndũ makoretwo magĩkwĩhoka na magĩkũrĩragĩra Mwathani na matiramenya how to go about it. Magĩrichi kũrĩ we no mateithie kuona future ĩrĩa marakwĩhoka na maige mwĩhĩtwa na maige kĩrĩkanĩro nawe, tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Reke wega waku na ũtugi waku ũngĩmahotithia gũkanatũra na muone mwĩhĩtwa ũcio maraiga mũthenya wa ũmũthĩ, no gatuĩka wa kũhingia, na to ũguo ũkamahe courage na discipline ya gũgwĩkĩra maũndũ marĩa mekũigata mwĩhĩtwa mbere yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai wa mĩtũrĩre itũ, wĩ Ngai wa bamĩrĩ citũ, wĩ Ngai wa mawĩra maitũ na biacara iria tũrutaga, we nĩwe Ngai wa ciana citũ, na we nĩwe Ngai wa ũhotani witũ. Tũteithie tũmenye atĩ wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũkarĩkanagĩra nawe. Gĩtũteithie mũthenya wĩ wothe, ũtũrĩithie na tha ciaku na ũtugi waku, naguo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Mwĩkĩrathimo nĩ ndĩmwendete. Thengiũ Karathi Harũ, nĩ ndona message yaku. Wĩkĩrathimo my brother, ndiũrĩa ingiuga. Ngai amũtinde na thayũ na mũgĩe na ũhotani. Asanteni sana na mũririkane Ngai nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Asante sana. Thank you.